Mibango-inĩ ya gũtigĩrĩra mũndũ nĩ aheo gĩtĩo gĩake kĩa mũico thutha wa gũkua, nĩ harĩ maũndũ matiganĩte marĩa mabataranagia harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Imwe ciacio irĩ ithandũkũ na ngari ya gũkua mwĩrĩ kuma mocarĩ nginya kũrĩa ũrabatarania. Icera-inĩ ritũ kĩganda-inĩ kĩnene gĩa ũthondeki wa mathandũkũ taũni-inĩ ya Thika, tũracemania na mabundi, o mũndũ erutanĩirie hake, kuona harĩ mũthenya ũmwe mabatiĩ gũkorwo marĩkĩtie mathandũkũ matanyihĩire 70, no na gũtatukĩte mathandũkũ macio mothe marakorwo magĩrĩtwo na gũtwarwo mocarĩ, ũndũ ũrĩa ũracangĩra hanene harĩ kwambatĩra kwa ngirabu ya baida ĩrĩa marandĩkithia, kuona hau kabere marathondekaga mathandũkũ 10 tu harĩ mũthenya ũmwe. No ona kahũa gakĩruhaga, mabundi maya maratũtarĩria atĩ wĩra ũyũ wĩna mĩnoga materĩga, kuona namba ya aruti wĩra ndĩratwarana na namba nene ya agũri, ũndũ ũrĩa ũratũma maremwo nĩ gũtangĩkĩra andũ arĩa othe marabatara motungata mao, na ona rĩmwe marekora marĩ na ũnyihu wa indo iria ibataranagia harĩ ũthondeki wa mathandũkũ. Ũrathiĩ ũgakora kwanja ona gũtirĩ na andũ a wĩra, tondũ ona gũtirarĩ na wĩra, no currently ona tũrabocwo gwetha andũ tũgabundithia wĩra na ihenya nĩgetha bamenye wĩra na ihenya matũteithĩrĩrie, tondũ wĩra nĩ mũingĩ mũno. Ene ngari cia gũkua mwĩrĩ onao matitigĩtwo na thutha, kuona ngari ciao iratharanwo gũtharanwo na angĩ magacikombora mbere ya mũthenya wa mathiko. Ngari ũroka mũgakora gũkũ gũtirĩ ngari. Haya, wĩra wĩ wa Friday mũbatiĩ kũbuka ngari Monday. Mbica ĩno ĩraithĩrania makĩria wa rũgamaja ya mocarĩ ya General Kago o gũkũ Thika, harĩa hau kabere hararĩ na nyingĩ cia ngari cia gũkua mwĩrĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno ya General Kago nĩ kwaga wĩra, no rĩu ĩkĩringa thaa 5 cia rũcinĩ ndũrakora ngari ona ĩmwe haha, tondũ ciothe irakorwo irĩ thabarĩ-inĩ ya mathiko matiganĩte. Nayo ndereti-inĩ itũ na arĩa marethana na ngari cia ũkui wa mĩĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maratwĩra nĩ maragaga mũno mangĩkona ngari, kuona nyingĩ ciacio irakorwo ikomboretwo nĩ angĩ kiumia kĩmwe mbere ya igongona rĩa mathiko, ũndũ ũrĩa ũratũma angĩ kũhocia mwĩhoko wao kũrĩ ngari mũthemba wa pick-up nĩ ũndũ wa kwaga wĩki. Umĩte Kandara gũkĩte gwetha ithandũkũ na ngari, na ithandũkũ nĩ ndona no ngari cina thĩna, tondũ harĩa tũthiaga gwetha ngari cia gũkua mĩĩrĩ hatirĩ ona ĩmwe. No ona wĩra ũgĩtheremaga, amwe arĩa marĩ biacara-inĩ ici marauga wongerereku wĩkuo o gwatherũka nĩ ũndũ ũramatua nda na gũtiga angĩ magĩtangĩka kĩmeciria, kuona gĩkuo nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa kĩeha kũrĩ mũndũ o wothe. We are worried anyway. Unaona ukiunda hiyo ingine unaunda yako. Ngoja tujui kunaenda aje, unaachana mtu saa hii jioni unasikia ameaga. Kũndũ guothe no mathiko, na wathiĩ gũkora mũndũ ũmwĩre wĩna mũciba, arakorwo na gwitũ twĩna mũciba. Koguo andũ nĩ mathiĩte mũno, niĩ ngũhoya andũ memenyerere. Ona ithuĩ nĩ tũra-affectwo nĩ ũndũ ũyũ, ona okorwo yes nĩ tũrendia kwendia wĩra wĩ igũrũ, no but wĩ mũndũ nĩ ũrabiri. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩra andũ, no andũ memenyerere mũno, marũmĩrĩre mawatho marĩa marerwo, na andũ metĩkĩre gũthecwo. Ona gũtuĩka gũtiramenyeka nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na gũtikĩrĩtwo mũkonde kana homa ya COVID-19, nĩkĩo gĩtũmi gĩa kuongerereka kwa namba ya ikuũ gũkũ Thika, arĩa marĩ mawĩra-inĩ marĩa mahutanĩtie na mĩhang'o ya kũhe mũndũ gĩtĩo gĩake kĩa mũico nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19, kuona kũringana na rekondi ciao arĩa maratangĩkĩra kaingĩ nĩ arĩa endwa ao matoretio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kũrĩma gũkumia ũkoragwo ũrĩ wendi wa onjoria othe, no ona kũrĩ ũguo arĩa marĩ biacara-inĩ ya ũthondeki na wendia wa mathandũkũ, ũndũ ũmwe na arĩa maheanaga motungata ma gũkua mwĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ nginya kĩhurũko-inĩ kĩa mũthia, marauga wongerereku wa ikuũ ica ikuhĩ o gwathera nĩ ũndũ ũramatua nda, gũkũ angĩ magĩthumbũka kĩmeciria. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ mwena wa Thika, kaunti ya Kiambu.